nĩ mĩhang'o ya waki wa thito ya kĩrĩu ya kũiga irio nyũmũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩa Kahiga ĩrĩa ĩrongoreirie gũteithia makĩria ma arĩmi 10,000 kuma mwena ũyũ wa Ng'arua na njĩra ya kũiga irio ciao hĩndĩ ĩrĩa magetha, hamwe na kũmanyihĩria thabarĩ ya gũthiĩ gwetha bataraitha ya raithi kuma kũrĩ thirikari. Magĩtongorio nĩ Daniel Wakahe, aikari aya nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno, makiuga makoretwo makĩhinyĩrĩrio nĩ broka mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa marendia mbembe ciao, amu magetha mao matingĩikara mũciĩ kwa ihinda iraihu. Ihinda rĩrarĩ ho, ithuĩ tũragĩraga mbembe kana bataraitha kũrĩa Nyahururu kana Kĩnamba, na ũgakora rĩngĩ kwĩna raini nene, ũkara rĩngĩ nginya thikũ ithatũ, na nĩtũrathiaga nginya neighbor Baringo, tũgathiĩ harĩa Kabero kũgĩra, rĩngĩ ũgakora raini nĩ nene, no rĩu nĩtũracokia ngatho tondũ mbembe tũrĩoyagĩra haha na bataraitha tũrĩoyagĩra haha. Tũtirĩthiaga kũgĩra bataraitha kũnene, nĩtũrĩgĩraga haha na tũgakua rĩngĩ na bunda na mũgongo na hurubarũ. Nĩtũkũhota kũrĩma hanene, tũhote kũhunia ciana citũ na gũcithomithia. Nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa thirikari gũtwĩciria gũka gũtwakĩra warehouse ĩno, na nĩtũrona ithuĩ maũndũ maitũ nĩmekwagĩrĩra tondũ nĩtũkũhota kũreha mbembe haha na mbembe citũ itigũcoka kũgera moko-inĩ ma broka. Aikari aya na arĩa aingĩ nĩ arĩmi a mbembe na ngano maugĩte kũrehwo gwa thito ĩno haha nĩguo gũkorwo gũkĩgacĩrithia ũrĩmi na njĩra nene. Uge wao kĩnyitwo mbaru nĩ Stanley Ngũmba ũrĩa nĩ abitha wa ngirigaca mwena ũyũ, ũrĩa ongereire na kuga arĩmi nĩ makuona umithio mũnene ũrĩmi-inĩ wao. Ũrĩmi nĩ ũkoretwo ũgĩtũtwarithia wega tondũ tũrahanda makorobia na nĩtũhandĩte, na no twende ona tũreherwo mĩmera ĩngĩ ya kuongerera makorobia nĩgetha tũgĩona kĩganda gũkũ gwitũ gĩa value addition. Gũkũ kwĩna ũrĩmi mũnene mũno wa horticulture, nyanya nĩ irarĩmwo gũkũ na njĩra nene mũno, ona waru, ona nginya piripiri hoho nĩ irarĩmwo na njĩra nene mũno. Koguo nĩ tũrona ĩno nĩ boost, it is a step ahead. Cokeria Ngai ngatho tondũ citore hakuhĩ tũrĩtiga andũ magĩthondeka mũgũnda tũkamatwarĩra bataraitha, na koguo economy ya mkulima wa Gĩtuamba nĩ kwambata igũrũ hanini. Thito ĩno ĩtanyĩte kũrĩka na kũhingũrwo mweri-inĩ wa Mũgwanja na ĩtanyĩte kũhũthĩrwo nĩ aikari a matũũra ma Karandi, Gĩtuamba, Gatero gatagatĩ-inĩ ka matũũra mangĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.